Very wonderful people. No haria Ngai atakere aginyaniria mitambo-ini yo ni ndiriumira when I grow up. Akoro he mundu o makithia. Yes. Ona ti Sugar Sabi. Sugar Sabi thikũ ici dara makia muno. Reciria ria orere tu guto ni aramenya no nginya a host ngemi cia kuria maikaraga next year. Yes. Riu turakorwo tuthiete wega thimana raikara karuma na ndire thauti njega ya kuina. Ohoro nduri hau. Yeah. He mutumia oretwo Wanjiro. Na ugenda no mute Shiro wa Okoro. Okorad. Ne Okoro hamaga Okorad. Okorad. Kanya mundu miru. Kaina igote. Kaya gurugire. Ya katu. Ona hega bicha kamoete gaku goko studio akajeheria. Utiteka kona. Akajeheria ndaigaterere. Shiro Okorad. Ni ndare aginyirira. Ndecire ndire okuraihu. Adira kwanza ndadago andu amathabahu. Mama. Agotindĩkanĩte nawe ndoiga woi Ciruma surely nĩ ũguo rĩu Cirona tondũ niĩ njĩragwo rĩmwe ndakunda kanyamũ rĩrĩa ndarathũkĩte mũno nĩ ndinduhũkaga horera rĩu no niĩ nĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria ta Joyce Kanja arauga fear not Isaiah 43 wow fear not nĩguo Isaiah 43 macio mathire mararakaria andu makaigua ta njariti ndeto matari maigua ni makihore na mathikiririe ati nigetha wirute maundu-ini mamwe maturaga makugiaga no nginya unginyitania na Ngai. Yes na nĩkĩo tũkire na niĩ otore njuga ndĩ mũtungati na njagi horo wa kiugo kĩa Ngai no wega kuga atiriri tiri andu ndete namba yakwa ya thimu hau koguo ri maundu matero ate thire ureho gwakwa haca ona hatiri handu njurite ugite horo wa niĩ njugite we uragiĩka nĩ mathire woe mathire maku umanyitithanie rĩu ici nĩcio irehete wale mwari icio urahe ndandĩke haha Dini wa video ni ndaihu we ndaikaria nda matho matatu kuria ndari kuria nderi so one of the tugithii na bena kwaria na atumia na riria turatungata ni tondu ni empowerment ucio niguo wira uria turutaga wa ku empower mundu ria wothe kana ni muthuri kana ni mutumia so tukirana atiriri ngimera atiriri ni tondu we kuri mundu wina mathina ma mathire ndaramenya uria gwika before freezer niku ni atia agiria kuma agekora ni ngira tondu ringi ukoraga riri andu aria urathi kwa mathire kuma kuri ori mahota gukorwo o ni maingirite magongona-ini magukucia indo ciaku koguo ndumenyaga ni atia wekire na nigetha ndukaingire magongona-ini macio mao ri ni maundu matwari horo wa patterns nigetha ndukaingire ni nginya nawe unginyitania na Ngai waku no ngure nduri mu Kristiano so tukiuga atiriri kana ukombire cairoko kuri guthi ukombire kana ukombire mundu kiumbe wa kirumba ndui ni ndingoragwo ndinyitithanĩtie na magongona mariku na rĩngĩ ũkoraga na ndire na uru na mundu ukobithagia mbeca no hota gukora uria gutagwo thiini wa area ona mundu ni gutheria ona mundu wina kora to andu othe makunga mena kora mena Ngai so na tutiuragia tondu ni guku tugu ni turi mamenyera so hota ukora kwi mundu rakobithia na mundu ucio rakobithia ri akoragwo athiite kundu kwa ngoma nigetha kiria giothe andu othe akobithia ri makaremwo ni kuriha na niguo kwina nginya Hasurafad ndiragetha andu othe makobithagia Safaricom ndiragweta ciothe mabengi Shairoko akenje iguru atia Hasurafad Uwezofad wajia kwe noho by the way niho tondu riu ri hota gukora ni ukofire na urekora wakofa waigira ringi wakofa waigira ringi tukirana tumia cia atiriri uria mathire maku me mothe tondu ni marakugia ukoraga mundu wina thire ona acio mararumania thiini wa online ena mathire maingi tike mwe ana thire ko ugura ureta ena kungi ena wa Mucairoko ena wa neighbor ona namba ni macenjirie ni mathire maingi hire we mandike handu you consolidate that debt tondu ni rakugia wa mbere turaria kuri a Kristiano aria maragio ni thire na dikuma mutambo-ini ucio ati wai mathire maku mothe you consolidate it then you take them to God umwire mwathani ni nemetwo ni mathire maya mathire ndageria kuma ngekora ni ndacoka ndageria kuma ngekora ni ndacoka ni ndakuhe gicunje giki ndakuhe ni getha riri
na nä tå kwaria å ndå gä nä guo tå kwaria å horo wa kuma maå ndå-inä so that I partner with you in paying this debt. In fact ngå rehe ho ngwä re atä rä rä u niä ona mathirä ndatigana namo wende nä watuä ka partner na tondå wende gå tirä å ndå å kå remaga Ngai ona kå rä a mbeca ciumaga nä we å ä ona no å tå me rä gä å koraga kwä må ndå wä na thirä waku wä na mathirä no kå mä ndå na thirä waku agakå rä ha ngona mwathani ona nä å heaga må ndå nginya mbeca atakå bangä ire ona må ndå nä arä aga rotarä ona må ndå nä aheagwo nä mbeca nä må ndå wao arä US å tarä wa mwarä ria tondå Ngai nä amwä rire na tondå gå tirä må ndå å ngä å ngä kwarä rä ria tiga Ngai rä partner with him nyitanä ra nake wanyitanä ra nake rä nä agå gå tuä ka rä u mathirä ti maku kä rä kano kiuga atä thä inä wa Mathayo 11 atä å kai kå rä niä inyuä mwä na mä rigo mä ritå nä ngå må hurå kia nake rä akera atä part B å horo cio ugaga atä verse 30 oya icoki rä akwa eni ndukendeke icoki tondu ni urandika tu maundu icoki ni kuga ati aria manyita gikuyu ni yok koguo ni kuga ni kuri kanyamuri ni hari handu ri kamatwo ni Jesu Kristo rauga uguo oya icoki riakwa nake akauga riake ni ihuthu na ritikumugia na ni mukumenya nake akauga na ni ndi mwega na ndire uru na mundu so Ngai ri ndaguka gukwira mathire maku na in fact ona rora ona riria utaraneanite no arakurathimaga yes no ni uraigua atiriri I want to come out of this bondage ni gwenda kuma thina-ini uyu ni gwenda kuma kiundu-ini giki niho turaria na Kristiano